Riu ri kiuria ni giki. Your wife ni arakiurire na mwana ni undu wa kesi ino yaku. Korwo wa mathitura. Nituge ni haritu muno tondu ni tunegenanagia nyumba muno. Mundu ina murimu ta uyu ri ni uri marakara tondu ni ukuona ni uramenwo. Riu hindi iri uramenwo wa uka overreact. No ndire ndamathitura. Ni uramuhura? Ni kumuhura ni ndimuhurite. Maita maigana? Maita maingi. No ndire ona nĩ ndamũthirete nĩ ngũmwĩka ũru no nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo arakarĩte no ndikoragwo ndĩ na intention ĩyo nĩguo anjĩraga okay anjĩra ũguo nĩkĩo gĩtũmaga ndakare ciugo iria anjĩraga nĩcio citũmaga ndakare ta rĩu kũnjĩra atĩ nĩ etigagĩra atĩ no tũmũhamu na mwana rĩ nĩ ngarakara nĩkĩo gĩtũmaga no ndũkuona ena fact ũguo nĩ gũthiaga no kona ni harito muno guikarania mundu tondu ni muranegenania tondu egukwira kiundu handu go take positive wicirie arakwira uguo ni tondu e murwa ni tondu koragwo na condition iyo riu hau hagakorwo he harito muno mwisia no kwaririo ni mwendete muno ukwenda kumwira ate tondu njui ahota gukinyirwo ni video ngumwira ndikoragwo ndi mundu na ndikoragwo ndi muguruki uguo andu maugaga ndikoragwo ndi muguruki kana ugweragwo ni andu ati nie ndagurukire kana uguonaga ngika kana ngiruta nguo gathi itari nguo uguo hindi ria ndi murwaru ri ti kwenda gwakwa ni uri waruta nguo gathi utari nguo muri onake ni agetagirwo akahurirwo thimu andehere nguo akoiga atia akakorwo hindi wari na kana kanini akinjira thiwite sister yake we nu ungika ati we nu ungimuteithia tondu ndina kana kanini na gatingitigika ni muturire muritu muno but with medication dagitari makiuga ri maroiga ni uri coka urute nguo rita kana ni kiundu gigukoraga nduko wishua ona ndukoragwo wishua bara ndanahurwo ndanathi handu ngoya irio mukawa ngari uguo ngoya kindu ngahurwo gathi handu maita maibara iria huritwo nginya ni borithi ngatwarwo borithi ku kanitha ndathi akuoya gibeti ngatwarwo borithi ndi handu tuko gathi ngaita njohi cia andu kirabu ngahurwo na gutiri uramenya thina waku no one andu acio ni ukwenda kumarekera nie ni ndamarekeire ona ndanaingira ngari-ini ngajiria kuruta okay USB ku disconnect flash exactly flash jikarite hau mbere na ni kurwara ukona wa marugamia ngari na matelefo makakuhura na magagutiga magute bara So, mwirori wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana mahinda-inĩ maya. Ngagucokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtuĩka mwiroreri mwega na nĩ ũkoretwo ũrĩ wa mwanya mũno nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra andũ arĩa ngoretwo ngĩkũrehera. Tukahota kũruta project nyingĩ nawe. Ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno. Mbere ndaya no wambe subscribe hau thĩ nĩgetha hingo ciothe ndĩrarehe ng'ano ici nĩ irĩgũkinyagĩra na nĩ ũrĩonaga notification nĩgetha ũkahota gũbuata mũno makĩria. So karibu sana mwiroreri wa Farodhi wa Thayo TV. Wĩra gũkũ nĩ mũciĩ na nĩ mũciĩ wa maũndũ maingĩ mũno tũtukanagia ng'ano cia mĩthemba yothe na nĩgetha tũkahota gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ tũgakinyĩra andũ arĩa mena thĩna tũgakinyĩra andũ arĩa me diaspora tũgakinyĩra andũ arĩa me kũrĩa Gulf tũgakinyĩra andũ arĩa me Kenya marabatara kũũmĩrĩrio. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Samuel kana Sam Mbuiyu. Nĩendaga tũgeithie nĩgetha nĩ ũmwe wa andũ arĩa magereire maũndũ kuma arĩ o mũnini actually na mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaragwo nĩ mĩritũ reke ngwĩre na nĩ gũgĩtũtarĩria ndikwenda kũmugĩra ona atĩa reke we mwenyewe tũtarĩrie nĩgetha ahote gũtũhe details ciothe kahora. So Samuel, karibu sana. Asante sana Farodhi. Good to see you. Thank you, me too.
Thank you for invitation. Negwa. Riu ri, Yes. hama ritwa njitagwo Samuel Mbuiyu Ngigi. Yes, Mbuiyu. Witu ni Nakuru County, kundu wa Rubaga. Oh, okay. Elbagon, no njikara guku Nairobi. Guku ni kundu ta wira wa uchuzi. Na tutice na uchuzi athwari atie na athwari ingi ugo ni kundu ta wira wa mari I do hawking ko we hoka jendagia jiwarari be proud be guka hoka I'm proud of being one nake na kiruta hoka onani hai ni muno no nie ni ndutete hoka for long kuma hindi ya ndokire guku Nairobi so waciarirwo kuria wa Rubaga ndaciarirwo kuria wa Rubaga nikuo ndathomera nginya ndarikia cukuru no itarikitie high school nginyitwo ni murimu wa meciria witagwo bipolar. Bipolar mood disorder ni hindi iria uraigua sometime ni urenda gukorwo wina gikeno gikiririku ugacoka ukeciria maundu manene ukauga nginya ni urenda gutuika president ugacoka ukauga wina mbeca nyingi ugakorwo ukiona ta wi mundu special muno ukira andu aria angi ugakorwo ukioneka ureciria maundu maria andu aya angi matareciria ugatwara meciria maku kundu iguru na maita maingi ndatinda ngiuga ndathie State House ndenda gutuika president ndenda ku associate nginya kwende ndathie airport ndathie kuona Obama hingo ciothe ndaragia maundu ma iguru na ngacoka ngari uhoro wa mbeca uria ingiandika andu wira na hindi ona ndoiona ciringi riu ni hindi iria wi high iyo witagwo wi high ikoragwo na two extreme hindi ikoragwo na high na low na hindi iria wi low ri ndurenda kuria ndurenda gwithamba ndurenda kuruta mawira maria urutaga o muthenya urenda kuhingira nyumba na nie ndaturaga mucii ndihingirite nyumba no aciari akwa matiamenyaga ati ndina gathina karenda macokire kumenya hindi iria yaripukire hindi iria yatwikire tareke tuke haria yambiriirie ni waremwo ni guthoma tondu ni oka niki gikumirehe ikurehwo ni okay ndagitari aria mathondekaga ri matire ma rule out kunjira exactly niki gitumaga no tondu gwitu manjuragia kana gwitu ni kuri mundu ukoragwo na murimu tocio wa meciria ona andu aingi matindaga makiuga ati kwanyuta kugurukagwo ngimera aca ndie ndaigua uguo magicoka makinjira atiriri ni ma stress marehaga mundu tondu bipolar ni ta kuguruka kind of niguo andu maugaga no nie because it's mental problem riu na gikuyu no itaukirwo uguo well kiugo gia gikuyu giticaundaga wega ona ni andu aingi mana njita muguruki ona guthie handu uguo I think ni interpretation ya gikuyu ri ndikoragwo ikimini wega nikio ona githweri wona makigeria kuhuthia ati makuga mundu ina akili punguani makageria kuhitha haria but ni wega tuge atiriri oguo moiga na gikuyu ri it is something related to so but itondo noko ni tukigeragia kuhuthahuthia you know ungitikira undu niguo ri ni ukuhota ku work no ngiurega ri kaingi na kaingi ni urega kuruta wira matiugo gia gikuyu giticaundaga ningi wega niki tuma mundu emene ona amake amake ariguo niki ona ungigua handu wathi handu andu makauga atiri uyu ni muguruki riu ukona andu ni maranjĩrĩria gũgwĩkũa ati no wĩke kĩũndũ mamake kana kĩũndũ gĩkũmahama riu ona kaba njugĩte bipolar nĩguo njugaga mood disorder no okorwo nĩguo no sawa riu ngikoretwo ndina mũrimũ ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩirie ndawa ciakwa rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire thibitarĩ ĩmwe gũkũ Nairobi ĩtagwo Mathare Mental Hospital nĩkuo ndonire proper diagnosis wega ngĩheo ndawa ngĩanjĩrĩrie rĩu gũtrial na ndawa no before rĩ ndathiaga nakũu gwitũ wa Rubaga ũkaheo ndawa itarĩ cia mũrimũ ũcio so nona ndũngĩahonire riu nikio ndaikarire ihinda inene ngithinikaga itekũmenya niki kirathie na mbere ona ndathia ku health center itu ngakorwo ngaheo ndawa cia malaria na ngacoka mucii no hindi ĩrĩa ndokire gũkũ Nairobi ri tondu kwĩ hindi kwanza ndakinyire gũkũ Nairobi njũkĩte gucaria guthukuma ngiandĩkwo handu mukawa-ini ndandĩkwo mukawa-ini ngĩanjĩria kũhũra andu acio na kũmabuta wĩra Ngai Jehova uramabuta na tuo mandĩkĩte tinde mandĩkĩte
ngiuga matiraruta wĩra nĩ kũrwara ndarĩ mũno no ndiamenyaga arabu nĩ mũrimũ rĩrĩ ũnyitaga mũndũ na ndũngĩmenya atĩ wĩ mũrwaru na ndũraigua ũgĩturwo handũ no maũndũ marĩa ũreka rĩ ona we ndũramenya kana nĩ moru kana ti moru na andũ arĩa me hau tondũ andũ ngwĩciria matiarĩ na ũtaũku wa kũmenya atĩ ũũ nĩ mũrimũ rĩ ona andũ aingĩ maugaga nĩ bangi nyuĩte kana nĩ nyuire njohi nĩ mami understand maki overrule maki overrule akio ũũ nĩ njohi anyuire ona maita maingĩ ndaumaga nja ũtukũ ngathiĩ tarĩu ngauma ũtukũ nyũmba ngathiĩ nganjĩrĩria kwerera gũkũ Nairobi ngacemania na thigari cikanyita cikahũra onao matiramenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũrwaru arenda gũteithio arenda gũthiĩ thibitarĩ no after so much struggle na mĩaka mĩingĩ ya gũthiĩ gũtrial ndawa rĩ kwĩ nĩ ndetĩkĩrirwo nĩ ndawa imwe although ciarĩ na goro icio ngĩanjĩrĩria kũnyua tondũ kwĩ ndawa maita merĩ kwĩ ndawa cia first generation na second generation first generation ikoragwo ci njega tondũ he ndawa he typical na first imwe cikoragwo na side effect nyingĩ na icio ingĩ itikoragwo rĩu ngĩanjĩrĩria kũnyua icio original na nĩguo rĩu ndanjĩrĩirie kũregain health yakwa nĩguo rĩu ndanjĩrĩirie wĩra ũyũ wa gũtuĩka hũka noguo nĩguo njĩkaga nginya ũmũthĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ nyuaga ndawa ciakwa o ngĩrutaga wĩra okay so nĩ woka na wa kĩrialaizwo wĩna bipolar nĩ makinya marĩkũ mũkwamba gũkinya immediately mana ihenya tondũ wiga aciarirwo prefer mambe mamenye aciari akwa rĩ metagĩrwo mahũragĩrwo nĩ mandagĩtarĩ a Mathare atĩ nĩ ndarogotwo handũ Nairobi ngĩka kĩũndũ nĩ ndathiĩ handũ ndaingĩra ndoya kĩndũ ndanyitwo andũ mauga ndĩ mũici ona nĩ nyitĩtwo maita maingĩ ngatwarwo kanitha-inĩ ngĩiya gĩbeti atĩ ngĩoya gĩbeti handũ njikare atĩ nĩ kũiya ngũiyaga no nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mudi ndĩ ihinda-inĩ rĩu rĩ ndĩna mũndũ akoragwo religious mũno nĩ ndagũkorwo akĩgoca mũno so hĩndĩ ĩrĩa we out of control ũrathiĩ o handũ hothe ũkaingĩra rĩu niĩ ndathiaga ngaingĩra kanitha ndakora andũ makĩina handũ hothe ingĩaingĩrire itarĩ na rũtha andũ rĩu mamenyaga mũndũ ũyũ rĩ tondũ ena gĩko rĩ ta rĩngĩ ndirĩga gwĩthamba thikũ ithatũ ta rĩngĩ nyumĩte warubaga magũrũ nginya gũkũ Nairobi ona ndĩ mũnogu nĩ ũgũka magũrũ kuma warubaga nĩ ngũka magũrũ na kwanza ngagera barabara gatagatĩ ona nĩ maita maingĩ gũkũ Nairobi ona no njue kũrĩ andũ mananyona na ndutĩte nguo gũkũ barabara ũguo Thika Road ũguo makamaka mũno makarigwo nĩkĩ mona manjũragia we nĩkĩ warĩa tondũ makona mũndũ ũyũ rĩ nĩ araruta nguo mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na privacy. What do you mean? That is it. Nĩ maita maingĩ ona haha Mũthaiga ndanathiĩ kũu ngarotĩtie ngauma haha Mũthaiga ngagera Thika Road ũguo itarĩ nguo rĩu na kwarĩ na jamu rĩu andũ marikagwo nĩkĩ ona kanda cia nduthi nĩcio ciandeithire cikĩhumba nguo cikĩndwara ka police station cikĩnjoya cikĩndwara Mathare rĩu ngoretwo Mathare most of the time nĩkuo ngoretwo ngĩona treatment yakwa no I try to cope ndawa icio nĩ cindeithagia tondũ ndanyua ingĩcinyua wega nũmanĩrĩirie rĩ ndirĩ ndararapsi ndikoragwo ũndũ ũcio ũgĩcokera mũno tondũ kwanza wecokera mũndũ ambaga kwĩriganĩrwo ũkona nĩ ũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire ũkona ona okorwo nĩ na tarĩu family yakwa nĩ ndigĩte mũtumia wakwa nĩ arorire arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa baba witũ arakuire rĩ nĩ ndĩrarwarire mũno nĩ ũndũ wa stress icio nĩcio ciĩtagwo trigger ũndũ wa kũririkania wa gũtiga nĩ gwĩka atĩa na Gĩkũyũ gũthunduria kũririkania kĩũndũ kĩu rĩrĩa my dad arapacire rĩ nĩ ndĩagire na ihinda iritũ mũno tondũ ndiretĩkagia ndĩna condition ĩno rĩ ngĩrwara mũno ũguo ũndũ ũcio hit mũno one hit mũno rĩ twacoka gũkũ Nairobi na mũtumia wakwa nĩ mũtumia na kamwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ aca niĩ ndona ndingĩhota gũikara nawe tondũ life ĩno ndirĩ na future njega atĩ ona we no ũtũhamu gũkũ twĩna mwana nĩ ndĩretigĩra no ũtuĩke kĩũndũ akĩnjĩra nĩkĩ aca niĩ ona ngĩkũhikĩra rĩ ndiamenya ũkoragwo wĩ mũrwaru
kabongia njirite mbere niguo menya no riu maundu maria ndirona gwika at the moment ni mamaki akumakitie ngimwira atiriri ni tondu ndikoragwo ndi violence ri no kwiciria maundu mau naguo wona ngiriact kana hihi kuruta nguo akinjira mundu uraruta nguo ni ku balance ni kumwe embarrass ngimwira ti kwenda gwakwa ngigeria kumutwara counseling akiaririo no ndaiguire augire ati ndangihota gwikara na mundu ina mental illness mundu ina murimu wa meciria riu ugakorwo ni murimu andu makuaga no ritu muno na andu nginya andu a family ni tuge andu a family yanyu tuge nginya relatives yanyu ni urona ni maragutenga makuga tigana nake ona micii mingi ndathia andu mona tondu hindi ria ndari murwaru ndi gicagire ndathiaga na kuu andu makauga atiriri ndutie gukuona ni egutulipira ona kwi riboti ciokaga mucii cikauga ati ni ngwendaga kurip ciana ni ngwendaga gucina ciana gucitiriria mai mahiu ndacikora riko kwao tondu ni thire gwika ati gucera na ndi murwaru tondu ndie na control handu moe mandeithie mwamenye mundu uyu arenda guteithio na arenda medical attention iri o mauga ni kurogwo ndogetwo we so ukota ate gukupu na andu kamuiria makumenyerete tondu ino ni case yoka nduo ni ugakorwo guo andu matiri mara understand niki kirathie na mbere nawe marona hathareri ungi matwara ni ndaikarire ihinda inene muno na ngianjiriria kuhoya muno no tuge uhoro wa hindi ria ndathire Mathare ri ni ndeithikite muno kuma thibitari na Mathare tondu ku ni ndakorire ni kwari counseling riu no kohe mundu gukuona uge atiriri uthithiganaga ndeo bado no igurukaga riu ona ndio society ndia ba kuyukia mundu ati no ngithio thie thibitari ni ta aria moimaga njera mundu ngiuma njera ri ukaga muingi bado ugakurega ni maregaga mundu aingi ona ta riu my first girlfriend nderirwo ona ndegire ni tondu ni ndarwarire ndathi kwao sister ciake cianjiraga atiriri ati guku ndungihikania mwiritu witu ndangihika kundu kuria andu magurukaga akinjuria poyo niki utinda ugifuata mwiritu witu na ni wagurukire nona andu othe ni makuregaga no riu kindu kia ndeithirie ni kwitikira nie ndeithitio ni thibitari ya Mathare na aciari aria ndakorire ku counseling ira na mandagitari maria manjirire ati okorwo ni urenda kuhona makianjiria kunyonithia murimu wa bipolar wa meciria uri utari muru ati mundu ni ahonaga na live normal life na gwiciria kuma hindi ria ndanjirie gu take positive na kunywa dawa cia kwari ni ndanjirie riu kuona uguo na andu marangua ri tiguo tondu ta riu kuri andu maugaga atiriri ndingihona gutura ndi muthini gutura thinikaga gutura Mathare ona riu thiku ici ndithia Mathare thia Mathare nganina wiki imwe ngathie na riu ndina miaka ta iri itathiete ndina mwaka umwe itathiete Mathare kwoguo ri ni murimu mundu angihona unginywa dawa ciaku wega utie kwihema stress utige gwiciria uhoro wa maundu macio ndeciragia manene ukorwo wina life no kaiganira uri ona ukorwo maisha ni maritu tariu wakinyaga tariu wira uyu ndutaga ngakorwo ni ndutite wira wa hukini hinda inene wakorwo gutire mbeca wakorwo ni urenda kuriha nyumba ta guku ni urenda family na taringi hihi ni urateithia nginya kwanyu muci kuria umite riu ukona na ni uragura ndawa ukona ni wahinyiririo ni maundu macio mothe ukona atiriri na warora mapato maria urona ri ukona stress itingikwaga riu ni kuhuthia ndahuthirie maundu no tareke njone haria mbere ni getha ciuke ri ni getha ciuke haria mbere ri stress ciaku ciarehagwo niki weciragia maundu macio manene atia hau na why tondu ngiukira uguo tariu ndingiukira uguo thaa ici nyambe gwiciria uri ngithie State House kana nduike president no nginya ikorwo he kindu kiracogera gutire ni murimu ni murimu ukoga riu njukite ngakwe ona ndathia ngira andu MP ndenda gutuika MP halafu ukaigua atiriri urona wina kauhinya kangi kahana ka ungai ni urona ukona ni uramenya maundu beyond ukona riu ukauga no wandike andu a Kenya othe wira ukeciria ati wina ugi wa andu aria othe uria mareciria ni uramenya
maundu ta mau na gutire kindu gya gutiga ni mood ciaku ciarehe ni hormones ni hormonal balance deragwo ndathie thibitari yakoragwo in balance mind yakwa itagwo serotonin niyo yakoragwo brain yakwa igatuma ikorwo iguru kana thi no ndigwiciria tige ukindu kia ma stress maria matumaga ndehe no mabesha ni tuge besha kana gwiciria horo wa muturire I think no ni gwiciria he kindu giacogeire tondu gutire ithuĩ tungikiria guru kibasi tondu riri ona ithuĩ no tugiciragia ndurona ta he kindu kiria kingituika giacungiriirio ndu ucio guka because I mean ona brothers ciaku na sisters tiete matieciragia tariu hindi no ya covid well maybe dio ino tariu hindi ya covid ni twero kwina andu ingi muno mai na thina ucio wa mental illness na yongerereka na njira in fact ni kura hena uginya percentage gakwa yongererekete na njira nene muno but darora ri tariu ni ma andu ole marafutirwo ingi ni marakiri no ndu ucio ela kora kindu kiu ni gia kunyita no gia kwitia gikunyitite muno that is too early ni ndeuga atiriri niona hindi ria ndiranjirie kuigua horo wa mental illness ikiariririo muno nginya president akauga akiariririo horo wayo ri ni hindi ria kurai na covid no nie ngoretwo na murimu ucio for 20 years now thiaga in and out of hospital na gutire mwaka ona omwe itari ndadimito Mathare ngacenjerio dawa gacenjerio thia wega gwakinya mweri wetandatu guo ri ukona ni ndaliria kuhoteka ukona ni ndoka tari hoki ni uku Nairobi ngajiria kuingira irabu ngajiria guita njohi cia andu ngahurwo andu matiramenya no next month ndi rakehutio ni ndeugire ndirahutio wona musisi akwa arathekagia muno akinjira no menyere muno kwina itu umenye haria uthiaga riu ndiramwira aca ati ndirona mweri wetandatu hakuhi wi hakuhi arajira ni umenya kuri uthiaga ndiramwira aca thiku ici ndiranyua dawa ciakwa na ndikuhutio ni ngoretwo ngiona undu uyu ri tukiaria na magitari manjiraga ona kuri andu aingi marwaraga koguo ti undu wakwa ndi nyika kana marwarite koguo I think uhoro uyu wa mental illness ni undu ingira mundu ungiona mwana waku tari ku mucii ena behavior ingi okorwo ndarenda kuruta wira kana arakwira maundu fani kana uria ndarethamba ndarenda kuri appetite ni acenjia ndarakoma tariu ni most of the time ni menyaga ndarwara ingĩigua ndirakoma nindagatorwo muthenya utuku wothe the first thing thia ni kuona ndagitari agatheca cindano niguo ngatulia kwi cindano thecagwo mweri niguo tulie ingiaga toro ngamenya kiundu kiu nikirenda gwika atia nikirenda gwicokera tondu no ukorwo kinyua dawa na itire effective igacombine na cindano ndukiuria thina uyu turaga thiini wa mwiri nie nderirwo ati ugutura naguo ona ndagitari ungi undothekaga senior consultant Mathare ri ajiraga Sami unajua utakunywa dawa mpaka wakati tutakuzika kwa kaburi riu gigitikira undu ucio na riu nyua dawa ciakwa o muthenya no ni ngoragwo na challenge nene muno ya kugura ta riu ndumagira 300 o muthenya no ngakorwo rimwe ukona ndathie chemist ngona ta riu ndahuku uguo ndona 300 ngagura cia thiku imwe kana cia rucini ngathie ngona ni ndira frequent muno tondu kundu ta Mathare wathie ri ndukuona dawa icio cia second generation ukuona iria cia hau gatene na ci side effect nyingi na nona wanyua dawa icio cina side effect ri ni ituma mundu alemwo ni kuruta wira tareke tucoke thutha hanini urutaga wira uriku nduta wira wa hooking we uhukaga ki ni ndarikana wewe ni uhukaga ki ngendagia midira ngathi uguo ngendagia midira na chain cia kiria tumari uguo niguo nyendagia okay wendagiria ko gutire handu itendagiria bara ndire handu specific thia ngauma mwe ngathie Kiambu ngathie ngendia ngathie nicikugurwo ni nguraga tondu riri kuri andu mananyona hana uguo o makanjira turakugurira niguo uhote ku support kugura dawa ciaku okay tutari hihi no honeke ni ringi mundu mwe kana eri uguo mwige ni megu support ungenda gu support ote ni ngienda gu support handu ingi tari uri ingikorwo
ndina capital wiro wakwa ri ni ndwendete no kiria njagaga ri ni capital ingikorwo gilan biashara nene tondu ni ukuonana ni ndathie handu ndaheo indo thie ngendie wakorwo wina madeni maingi no hangioneka a good Samaritan ni mundu ungiigua tha ende kundeithia ri no mani support ngorwo ndina ka business gakwa oga capital tu hote kwa hote stabilize biashara yako hote stabilize biashara yako uguo niguo ndiriragiria na niguo nyendaga tondu I do ni nyendete kuruta wira na passion ona andu manjuragia to thomeire kwendia mindira tondu ni ukuona nginya mundu etekwenda akura mindira ndamu convince akagura okay tajira atiriri tariu muthe wokira thaa 5 ikigicungiire we gukira thaa 5 tondu iyo ti kawaida ya mundurume ni mauritu okay uguo ndakwira uguo riera rihana ri he kiundu kinyitaga gwakinya inginyitwo ni ga stress takauta uguo ndakwira ni ndiratigirwo ni family yakwa ri undu ucio ni uhitete muno riu ni ndireciria muno kaundu kanini ga stress ni kani affectaga ni kani tensaga ugakorwo uria we unginyita undu ucio ri ni kahinyagiriria muno na still nona tale kwina covid gutiri na wira urathi office kuri urathiaga kwendia nyamu ciaku ukero kundu kuingira andu matire na mbeca maundu ta mauno mo marahinyiriria but no ingiokira thaa 5 na athie wira na nyendio no korwo no 200 okay no undu ingienda kuga mundu ungienda kuni support niona kwe hindi nderiragiria tu ona njarie na president uguo amenye hindi ria araragia uhoro wa mental illness ona iguo ndamwira president tata nginyonai amenye ndanathie hau ndanagerera uhoro wa mental illness for 20 years ahe platform njaragiria andu kana anjigire tu wira ndie utinda ngiurura guku nginyitwo ni kanjo mara ni uthire no agire ndawa ni relapse ni ucokire ajigire tuka handu ndirendagia ngona mbeca riu handu ndirikoragwo uguo we emu yaku ti guteithio ta go facilitate utwike stable uhote kwiyethera ni ti guteithio uteithio wakwa ni support support is what I can need mundu ungiuga he no tumuigire gatuka no tumuteithia akorwo stable I can do very well all right yes okay ndaigua mundu gwitwo Sam uhotate wikarania na andu kuria wikaraga ona broti ona ki na ne marakumenya tariu ri ni ndi ni bahau kunjikaraga ri tuikaraga na landlady mwene nyumba ona no turaunduraga thibitari halafu nona mathare ku ni kuthia muno kwendia nikuo kwi customer ciakwa nyendaga andu maranielewa mundu wanakorwo akimenya ndanarwara ni akoragwo ena akinjitikira muno na kini support akini understand ona ni ukuigwa mundu aikwira atiri ni ngukwirite ndikuguraga no tondu ndiramenya we na family na ni uguthii ugure ndawa ri na tutirenda ucoke guku mathare nikiona tukigurira indo icio wendagia ni ngoragwo na bagi yakwa ngathie town ngagura indo ngekira hau thogithi ngagura jewelry ngekira hau mothe ngauga nguthie Thika ngathie muthe nguthie Kiambu ngathie muthe nguthie industrial area uguo niguo thia garotate na ni hota witagwa atia we sustain no gakorwo hena uritu muingi muno tondu nona riu ona okorwo ni ngukombete indo haria nduka-ini ndigukomba hau njoke thie ndarire kana thie ndikwendia ciothe for sure stock ndikwendia thire na ndiguthii kuga ati tondu ndina thire wa nduka ndikugura ndawa ukona ndugakorwo tari mathire ukona biashara uko ni mindira taru nyendetie miaka ta 15 nona andu na ugakora andu magakuria atiri we ri twaraga mbeca ku kuri mundu ungikuria we twaraga ramenya ni guraga ndawa matiramenya ni nguraga ndawa na kwi hindi ona indo icio cingithi ciure tariu ndarwara tondu ndirarwaraga every year wira wakwa ukora ngacoka zero ugakorwo no ikara mieri ingi ona ni maita maingi ndanacoka mucii tondu riu ni wira no athira indo iria ndirendagia na nyumba ni yahingo for example tondu ndingiota kuriha ndi thibitari ngacoka mucii koguo ni murimu u affected life yakwa for long no riu for the last let's say 10 years ni nyonete Ngai ni anjikite maundu mene tondu ni hotete guikara Nairobi
na ndicokete muciĩ. Riu ri kiuria ni giki your wife ni arakiurire na mwana ni undu wa kesi ino yaku koro wa mathitura ni tuge ni haritu muno tondu ni tunegenanagia nyumba muno mundu ina murimu ta uyu ri ni uri marakara tondu ni ukuona ni uramenwo riu hindi iri uramenwo wa uka overreact no ndire ndamathitura ni uramuhura ni kumuhura ni ndimuhurite maita maigana maita maingi no ndire ona ni ndamuthirete ni ngumwika uru no ni uria mundu akoragwo arakarite no ndikoragwo ndina intention iyo riu ndukuna tangigia na guoya wa gugucokerera because no tukiendea gucokerera na ndina program ndarambiria ya kuiguana ni ndio ni umionete ni ndimionete no riu ngarigwo atiriri ni ukuona ta gutuika convinced gugucokerera tondu riu ri well ti ati ni uri wahona pio kire wikite na go stabilize ndekuigua guoya gugucokerera itu ndu waikoro bana kimutisha na ukamuhura ri na ringi no thina uyu waku ri ndekukinya handu one ta uri monaga niguo njiraga okay ajira uguo nikio gitumaga ndakare ciugo iria njiraga nicio citumaga ndakare ta riu kunjira ati ni etigagira ati no tumuhamu na mwana ri ni ngarakara nikio gitumaga no ndukuona na fact ni okay dikio gathoria ta thuri haha tuge atiriri ndukuna tangikinya handu one atiriri muthuri uyu wakwa nima ndira understand case yake na ndimwendete oguo yakikinya handu ahiukirwa njurage itondu case iyo no ithi arahuke twanaigua andu tariu TV ni nonaga andu makiuragana ukaigua ati andu acio marari na mental illness no nie nikiona ona case nyingi andu moragana ri amba guthikororwo kana sawa no kuringana na mwicireria wakwa njuge ri ndire ndeciria kuham kana gwika kiundu ta kiu yo ngukira wicirie I think murimu ucio wakwa ti uri andu meciragia kana uguo andu maugaga kuguruka kana gwiciria maundu mau meciragia uguo gwiciria ni society iciragia uguo tondu ni andu aingi na india kwira gwe kundu ndathia ngerwa ati ni nguripe ati airetu makora ni ngumaripu ati ni thire ku ati ciana nini ni ngucitagiriria mai icio ni report iria ciokaga mucii gwiciria ni andu meciragia uguo no tiguo ni gwiciria ngoragwo ndi very calm ni maundu no wende turehe ndagitari haha na no yo connect nao tondu ukimoi ndagitari ungihota gutariria atiriri kana mutumia uri ungikuhikira kana mutumia ucio waku angicoka kana ari ugwatine no ekwo kiundu niwe tondu ndenda wona atiriri mutumia waku ni mundu anaigua case icio radio-ini na TV-ini ndende ukuna ni abataire kugia na guaya no niki kiu kingimuhe confidence ati ndungika uguo no kwaririo counseling tondu no amenye no urinagana wanagana akona bas hindi ni akinya riu riu ni ngurahu uguo ni guthiaga no kona ni haritu muno guikarania mundu tondu ni muranegenania tondu egukwira kiundu handu gutake positive wicirie arakwira uguo ni tondu e murwa ni tondu ukoragwo na condition iyo riu hau hagakorwo he haritu muno mwiciria no kwaririo ni mwendete muno ukwenda kumwira ati tondu njui ahota gukinyirwo ni video ngumwira ndikoragwo ndi muru na ndikoragwo ndi muguruki uguo andu maugaga ndikoragwo ndi muguruki kana ugweragwo ni andu ati nie ni ndagurukire kana uguonaga ngika kana ngiruta nguo ngathi itari nguo uguo hindi ria ndi murwaru ri ti kwenda gwakwa ni uri waruta nguo gathi utari nguo muri onake ni agetagirwo akahurirwo thimu andehere nguo akoiga atia akakorwo hindi ari na kana kanini akinjira thiwite sister yake we nu ungika ati we nu ungimuteithia tondu ndina kana kanini na gatingitigika ni muturire muritu muno but with medication so ndagitari makiuga ri maroiga ni uri coka urute nguo ri ta kana ni kiundu gigukoraga nduko wicua ona ndukoragwo wicua wika tu maundu fane onake ona nui no tukorwo ginya tugikaraga nake nyumba na ndaramenya ndi murwaru no ekucoka ndauma iyo nyumba ahurirwo thimu na riu niki kingituma wage gwika maundu macio ndagitari makiuga
o dawa tu na kwaga ma stress riu hindi yo koragwo gutegucinyua hindi yo maundu macio marahukaga ngoragwo riri kwiri mwenjagaga mbeca cia dawa ngaikara iteguthecwo cindano teo kwi cindano ndecagwo ya 3,000 igoro muno o mweri no na hindi iria wira ngauga atiriri mweri uyu ni uthecetwo mweri uyu ndithecetwo umenyerere tu turaingira Juni no waiga haha we Thikũ ici nĩ ndĩranyihia maũndũ ngwĩciria nĩ ndĩrona cancer mũno thikũ ici nĩ ndĩretekera maũndũ no nĩ ngũthecwo ndona mbeca ndiĩthecwo na kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ngauga atĩrĩrĩ ũngĩthecwo ũthecwo ta mĩeri 6 rĩ ũkauga reke merie ndawa tondũ nĩ irĩ side effect nacio mũndũ nĩ anogagĩrĩra mũno ukagwe kemeria dawa in the process ri ugoka kiundu gakorwo no eka atia no relapse itagwo relapse no umenyerere muno tondu ne ndakigura ari umuthikiriria wakwa kuria gwa Kigosho FM gudigira gugucamania nawe barabara mundu wa Ngai niki imagine ati ndi bara jamu ini nguone ni we ucio no wahiuka nduri nguo andu mamakaga muno na ni njigua ona undu ucio tumaga ngoro ndimenete tondu tari uri ona ni uguthie handu ukona nginya ni hatari ndi mucii gwitu hindi ria my dad arakwite arahurukire ri ndarutaga nguo andu meku so undu ucio ni ta kwembalance family yakwa ni njiguaga ndiririte muno no ni man understandaga ni kurwara na hindi yo nginya hena ciana ciaku he ciana ciragwita mama ugathie na gukubara riu hau njikaraga zima mani ugathie ugakorwo ni andu ni marahituka makuonete utari nguo ningi the following day magakuona we smart uhitukite ugithie wira undu ucio ni utuma ngoro na imbalance no tondu ni twaragia uguo na ndagitari akwa kuria Mathare na makanjira ti kwenda ri manjiraga oko ni urenda ku fight make sure urathecwo cindano yaku ni uranyua dawa no kahuruka wow tukwihoka atiriri ona Ngai ni aguteithia muno ni gubatara mahoya maingi muno tiga riu dawa urabatara mahoya maingi muno tondu Ngai no we ungihota gucenjia situation iyo na weheranwo na dawa completely gutakiri undu uremaga Ngai gutiri undu uremaga Ngai ona mutumia waku ni abataire kumenya ni aguo gukwe so prayerful andu ha kweherera aguo ni gukuhoera one uria Ngai angika kuhetukira we na one Ngai agicenjia rugano rwaku to nie njui Ngai no acenjia rugano rwaku kugerera mahoya tondu gutiri undu uremaga Ngai so ndugakue ngoro wihe hinya ni njigutikwaga andu megugu support ona arata ingi kwanza mundu kwanza ungiigwa nginya arata ari othe twathomana mundu murathia nake handu urakuhurira thimu uigua ati ni urarwarire kana we Mathare kana akuona ona matingienda ku associate nawe so mundu ekoraga handu enyika nie ndingia ku associate nawe tondu nyendaga andu acio arege ni society nyendaga andu acio maronekana ta matarendeka ndu cio ni ohotaga nie kuiguithania nao na muturire ucio ni ndatuire itua tondu na nie Ngai endaga ndinyitithanie nao na ndigirire ni mateithika so gikeno giakwa ni riria nguona ati ni wathie umite undu-ini ucio no ti gukurira ndakurira ndina guteithia na niguo njugaga atiriri ona kwi handu ndetitwo TV ni mwega TV ni mwega riria twina ndagitari yakwa uthondekaga akinjira ngimera atiriri ungikona mundu we thina-ini ta uyu wakwa ri muteithie ndukanjiririe kuga ni kurogwa rogirwo acha arenda uteithio ungikorwo na we ni ungimwinwa okay tondu hindi iria wi helpless ri hindi iria riu mundu ugakorwo ti gwithamba ndirethamba ti bedroom ndi ati ni nguo ndiracenjia na ndigukunja na ndire na nguo no na mundu ucio ni helpless ni mundu urenda uteithio maundu ta mau kana kuona mundu ta riu ni thire handu ndoya irigo ria mundu na ndire na rutha ngahurwo na ti kwenda matinamenya society kwanza ni nyenda at least ukorwo na platform cia gusensitize na waria kaundu kega hau tondu mundu no eke kiundu muingi-ini mamumurumie muhure bara ndanahurwo ndanathie handu ngoya irio mukawa ngari uguo ngoya kindu ngahurwo ngathie handu maita maibara iria huritwo nginya ni borithi ngatwarwo borithi ku kanitha ndathia kuoya gibeti ngatwarwo borithi ndi handu tuku ngathie ngaita njohi cia andu kirabu ngahurwo na gutiri uramenya thina waku no one andu acio ni ukwenda kumarekera nie ni ndamarekeire ona ndanaingira ngari-ini nganjiriria kuruta etagwo atia nyamu ino ya music
speaker kana ndo kaka ka Bluetooth tika Bluetooth ka tutor USB okay USB ku disconnect flash flash exactly flash jikarete hau mbere na nikurwara ukona wa marugamia ngari na matelefoni makakuhura na magagutiga magute bara na matiramenya mundu uyu ri taringi na kathina na kathina wanathie handu tuko ugeka maundu fani maundu we mena giconoko gucoka ku realize later na sister yakwa njuragia atiriri na maundu mau tondu ni uheanaga testimony yaku gatwira ri umenyaga atia uririkanaga atia na mundu muguruki ndaririkanaga tokoragwo ugitua so andu matire matauka ati murimu wa meciria ni murimu wendaga o hindi ria mundu eke undu-ini kiu ri agakorwo agiteithio na medication kwaririo counseling all right thank you muno makiria Sam na ndigukwira pole tondu ni njui ti pole urafatara urafatara mahoya ni hari hindi ni tori ungithii ukore mundu muhutu wambagia kumuhoera ehinde kwenda tio fatara ambe muhe irio wambe muhe riu wekiri urafatara ni mahoya muno ona ti dawa ni njui andu ku ni mego chip in nigetha mahote kurihira cindano iyo ange ma boost ga biashara ange ma ku boost hanini kimuhuko no kindu kiri urafatara muno ni mahoya nigetha Ngai acenjie rugano rwaku tone njui Ngai no acenjie rugano rwaku no njuragia atiriri Farothi na njurie hau uguo mitambo-ini ino yaku tariu nyamu ino no ikinyire mundu ta president amenye kwe mundu maybe wanakorwo arwarite mental illness 20 years hindi ria ramiaririe after maybe ni kuma covid yoke just 2 years ago mundu ukoretwo na experience yo ya ukorwo anyuite dawa akagerera mau akorwo akiariria andu aria angi akamahe hope why not no nyende muthenya umwe akire Ngai utuma maundu mothe mekike no we kana guka gwaku haha nikuo gukuhingura murango ucio no we kana kwaria ciugo icio ni ciugo ikuhutia mundu wi hau ungihota kumukinyira direct no hote gwikora undu-ini ucio kwariria andu kumuonia atiriri ona warwara ri tariu ni unginyona ngiumira wira ngithie kwendia na kungoragwo ndi very smart ona no hota kuona mundu ona ngikirorire ndarigwo atiriri mundu ta njui ri ndangimenya uyu no ona mundu agikirora hau ri tarakena mundu wi chonjo ndangimenya wina gathina but ni njuge dawa na ndagitari amathae ni mandeithĩtie niguo na still ona mahoya ni hoyaga na tungatiri mana hoera riu koguo andu uguo maugaga ni korogwo ndarogirwo no njuge murimu wa meciria ati korogwo ti ndo ndarire ciene aria mararwarire after kurutwo wira ni korogwo after gufutwo wira hindi ya covid mararwarire mental illness ni korogwo ti korogwo bas so ni wega mundu amenye na gutire mundu chuzaga kurwara murimu fulani so tieke mwisho biũ kwira andu atia kumira atiriri ungikona mundu murwaru hau kana urenda uteithio ri tiga kumuorotereria tiga kumuikiria mahiga werora umuteithie uri ungihota tari nginya kuri andu mandeitha ukona atiriri mundu ni ona ndina bagi yakwa maybe nyuma wira ndi smart ngajiria kuita indo ciakwa farafara andu magatuika concerned makajiria kuhurira andu aitu thimu marorie niki problem ni iriku ukona andu acio ri Good Samaritan nio mekundwara kundu ta mathare to ni mona mundu uyu ri ni arenda uteithio ti kurwara murwaru ti muguruki no wena gathina karenda ute ma consult andu aitu na ni ndakoragwo na diary haria nyandikaga customer ciakwa magacaria namba makanjira tukuhurira uthimu kwanza atumia metha muno makatuma nginya na wandike yakwa handu nigetha kungigathie kiundu ta kiu ni ngahurirwo na nie ndigikuona haguka hau ihenya tondu ni ndakwira ni nyenda andu acio mararegwo ri ndimendete muno okay tau sister yakwa nangikora muthenya umwe ni uri mumit aigwe thimu iria na hurirwo na maita maria no kona utuku guku mathare no nyende tuonane nigetha ndimuumiririe na ndimwire agwitikire uguo hana ni majete tondu gutire thina uturaga na gutire murimu uturaga tutiguthikia report cia madagitari muno tondu gutuikaga atiriri scientist na Ngai he handu mathia makorano tondu Ngai undu ucio winaguo Ngai no unine na muthenya umwe no ngithie he scientist kana ndagitari ri no ngiro gutura naguo so ithu tuguthina mwena wa Ngai tondu tukire mwena wa Ngai so hena namba yaku ya thimu
O namba yakwa ya thimũ ri ni 0715 0715 855 855 002 002. Samuel Ngigi Mbuiyu. Mecokere ringi 0715 855 002. No ũnginyĩre na namba ĩyo ũngĩenda ndeithie kana mũtũrĩre wakwa ũgarũrũke handũ ha gũtinda ngĩstruggle ũguo ndĩna mũrimũ wa bipolar ona present angĩigua na andũ arĩa mangĩkorwo mena ũhoti tondũ nĩ njũĩ Kenyans no mahote gũteithia mũndũ ũmwe ri. Yes. I can appreciate. Owe na kika wahota gũtuĩka ambassador wa andũ arĩa mena mental illness. Ingĩkena mũno. Ingĩkena mũno. So thank you so much. God bless you. Amen.